nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmwe. Tũmwĩraga Kĩmũrĩ gĩikĩria ithuĩ gĩtigagwo kĩrĩ o Kĩmũrĩ mwena ũyũ ũngĩ. Na he mũndũ ũrauga njĩtagwo Jemima, njikaraga Kiambu, ũguo PC aroiga nĩguo kũrĩ. Hikĩte Mũrang'a Mũgoiri. Kĩrathi kĩa 8 kĩa mwaka ũrahĩtũkire kĩrarĩ na ciana 28. Cukuru ng'ima kuma kĩrathi kĩa mbere kuma 1 nginya 8. Cukuru yothe ĩna ciana thĩ wa 300. Mũthuri wakwa nĩkuo athomagĩra na anjĩraga mĩaka 15 mĩhĩtũku. Cukuru ũcio wakoragwo na ciana makĩria ma 800. Nĩ kũhuka tũrahuka. At class 8 rĩ na 28 pupils. Ndeke itwanĩrĩre na twĩre we angorwo nĩ wathirwo MCA kũu gwaku. Kana we MP, kana we maitũ account, kana we governor, kana we gĩtonga, kana we kĩ. Wĩone atĩrĩrĩ no mwaka ũkĩrĩ uge atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rwahuka rwambĩrĩirie haha kwa ngĩonaga gwĩka atĩa nĩgetha rũtige kũhuka. Na ĩno ya nĩ kũgwetete ũhoro wa boy child. Boy child mũririkane language rũthiomi rũu ti rwitũ. Boy child rwa mũthũngũ nĩ rwa feminist movement ya US. Na nĩ kĩndũ kĩarĩ funded na hinya mũno ya nyingĩ 1972 kuma 1972 ona 82 twarĩ na program yetagwo Gender Studies yarĩ University ya Leeds. Mũndũ athiaga mĩeri 6 agoka akandĩka karatathi akaheo masters ya gender. Na ũngĩrora thĩinĩ wa nakũrĩa nĩkuo ciumaga gender titu nĩ gũtũnina tũninaga gender na gũtũngĩona kũndũ kũngĩ kũrekĩrwo maũndũ macio. Rĩu boy child rĩ nĩ language ũngĩigua girl child boy child. Harĩ ithuĩ rĩ Mũgĩkũyũ rĩ ndũngĩta child arĩkia kuma mĩaka 3 araikaraga na nyina mũno rĩ haha areka atĩ aroragwo nĩgetha ndakagũthi gũthengwo rĩ auma hau rĩ na ingĩrĩrwo hĩ agathiĩ nginya gatuĩka kĩhĩ. Ũngĩkorwo ũrenda kĩhĩ kĩu kĩhane ta kairĩtu gakorwo good girl, not good boy, kĩhĩ gĩkarwe kĩgĩtihio kĩhũrwo kĩhũrane nĩgetha na rĩkane na gĩtingĩita nĩ ũndũ wa kũhũrwo kana ũndũ wa kana gũtigwo nĩ na nĩ kĩhĩ ndũngĩgĩta atĩ nĩ boy child kĩu kĩarua nĩ kũrua nĩgetha twĩre atumia shut up gũtinda atĩ nĩ arũme ũratara. Ĩtĩkĩria arũme matare ihĩ ciao ci harĩa kĩganda-inĩ ciauma hau mũtaratara wa gũkũria mwana mũndũrũme. Na gũtirĩ mũtumia ũngĩkorwo oĩ nĩ atĩ tondũ na ũngĩthiĩ kũrua-inĩ we ona ũngĩra ũngĩrĩ mũtumia gũthiaga atĩ ũkĩrua ũkũmwĩra no mũhaka ũkorwo ũgĩthiĩ through nĩgetha wĩiguĩre na ũmenye nĩkĩ kũreka atĩa kũrekĩka. Athamia kanua atĩ nĩ amenya rĩu nĩwe mũũgĩ mũno rĩ ithe ndate rũrĩrĩ. Kuma hau rĩ agathiĩ rĩu akahakanĩrwo. Athuri nĩkĩo mũthuri augire njohi nĩ nyihio na nĩ ndegete nĩ gũthiĩ mĩcemanio-inĩ mũno tondũ nderwo atĩ nĩ kũranyotwo nĩ mwaririe mũno nĩ njigua ngĩturwo. Na ũguo ti ũhoro iterĩte athamaki ndĩmerĩte niĩ ndirĩ mũkenu na ndirĩ mũkenu harĩa tũraruithĩria ihĩ kĩihĩ iruage ciathiathia nĩgetha igakorwo inyoteire gũtuĩka anake na inogetio nĩ ũhĩ. Rĩu rĩ tiga gwĩta mwanake ũrĩa boy child ũramwĩta boy child atĩ no ũrĩa nĩ mwanake na nĩ njama nĩgetha akĩra hau ũguo rĩ agakorwo nĩ araneanwo na mũtikae kũrakara muona athuri amwe makĩhĩngĩcwo. Niĩ ndĩ kahinda karĩa tũgĩũka gwĩka atĩ hĩndĩ ya mbara ndakĩrĩ o mũgima nĩ ndakwĩra nĩ ndaruthukumĩte niĩ ngandĩkwo nĩ thirikari ya Wangũ mĩaka 3 itanathiĩ Sandawat. Rĩu nĩ ndonire ũrĩa gwekĩkaga kũu ũguo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wathirire anake hĩndĩ ya mbara rĩ ndatarirwo hĩndĩ arĩa maruire hĩndĩ ĩyo matiatarirwo wega tondũ arĩa mamataraga amwe marĩ mũtitũ marĩ detention marĩ njera angĩ marĩ Kamatimũ ndũrendwo wonekane anga na kĩ angĩ marĩ Kĩngati. Rĩu na ithuĩ arĩa twatirirwo nĩ arĩa matatirirwo wega rĩ nginya rĩrĩa rĩu tũrokire thĩinĩ wa campaign agire drug abuse nĩwaririkana ndehithire kanitha-inĩ tondũ tũtingĩathire kĩama-inĩ kĩĩ nĩ ũndũ atĩ kwĩrwo nĩ kĩĩ tondũ tũkwĩrwo nĩ tũraheana keningĩ kĩĩ muma
niguo 2009 athuri mambĩrĩria ciama wega rĩu na ciama wega nĩ ndarikana twĩ na mũcemanio mũnene rĩmwe na hana gũkũ mbere agĩtuka tũrũ na hau ũguo kĩrĩa tũgacoka ndiretwa nĩ Bishop Jenga ningĩ haha Limuru tũrathiĩ kũrĩa Bahati ciama iratuthuka athuri acio nĩ metĩkĩrio na atumia aitũ shut up reke arie ũhoro wa airĩtu anyu mũmere atĩrĩrĩ mũtikae gwĩciria mũrata wa Ngai ũgwĩtwo King David ihitire rekaga yaru iria nĩ athire mũno ndũkae gwĩciria no King David warĩ raitia rĩu aya arume orona ũguo nĩguo mombĩtwo tara airĩtu aku na nĩkĩo makunyagwo gũkũ rĩu we no ũhote gũthiĩ gũtara mwana wa kairĩtu atuĩke mũtumia maroka gũkũ kũingĩrĩra nĩ metĩkĩria athuri acio ta rĩu ũcio ithuĩrĩ family 13 tugakorwo twĩhingĩire haha na anake aitũ twacemania twĩrĩte gũcemania rĩ kũmera turenda kũmuonia mũndũrũme nĩwe ũkoragwo agĩthĩnja na no akwĩre ĩrĩa nĩ njĩthĩ mũno ĩrĩa thondu arora magego na kĩgo kĩga kĩa nyama rĩ kĩarĩ na mwene o tiga kĩ mũkwa tũhũ ĩkarigwo kũringwo rĩu athuri anake acio tũkamera magatwandĩkĩra kĩrĩa mareciria marenda kũmenya rũciũ tũgakorwo twĩna Professor Waruta na anake acio othe maranjĩrire matigacio mũtikwenda gwĩtwo boys nĩ arume tondũ ciana citũ nĩ arume rĩu reke athuri marute wĩra ũcio na atumia aitũ gũtirĩ ũĩ nĩkĩĩ tũgacira na gũtirĩ ũĩ twacirie hĩndĩ ĩngĩ kĩu kĩngĩ nĩ ndĩrakena tondũ twĩna athuri aingĩ mũno mahana atonyi rĩu o mũthuri ta gwaku rĩ nĩ ũrakia ũgeta anake aku na nĩgetha rĩrĩ ũrĩa ũtarĩ ithe nehithire rĩ nehithire tondũ wa African Marriages and Divorces Christian Divorces Act ĩrĩa ugĩte atĩrĩrĩ ndũngĩgĩa na mũtumia ũngĩ rĩu no amenya rĩu ona akorwo nĩ mwana waku ndũngĩtĩka tondũ nĩ baigame tondũ nĩguo watho wekire atĩa nĩguo wekĩrirwo no kaĩ mũthuri ũcio ĩra nĩ mbeũ yakwa ĩ kaĩ nĩ amũteithagia na njĩra ciake yũkaga gũtuthũka rĩu tũrenda inyuĩ mũtũteithie kanitha-inĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ maũndũ mamwe marĩa mũratwĩra twĩke kanitha ti ma Jews na ti ma Bible nĩ ma Romans rĩrĩa marehirwo nĩ Emperor Herod na marĩa mangĩ marehirwo nĩ thirikari ya Wangũ nĩgetha ĩgũkĩke atĩa ĩtwathe no makũywo nĩ kanitha ĩkauga nĩ mao rĩu tũkambia kũhinyĩrĩrio ĩkarehe confusion nene mũno tarĩ mũthuri ũhe kabuku kamwe ngũmũrehera gĩatagwo Mũgĩkũyũ amba wĩmenye nĩgetha rĩgĩa rĩrĩa tarĩ message ĩrĩa ũkũthomire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ ũgoka ũgathoma message ĩno rĩ ĩna maũndũ maingĩ Mũgĩkũyũ ti njararũhi na nĩkĩo gũtirĩ NGOs wonaga gũkũ gwitũ kaingĩ nĩ ũkũmĩona Mũgĩkũyũ ndacogothaga no ũngĩmũcogotha ũrĩa thirikari ya Wangũ nĩ gũkwĩra nĩ ũkuona ũrĩa ũtarĩ wona nĩgetha wambĩrĩrie rĩrĩ gũcokia ũrũme na ũndũrũme witũ athuri aya nĩo ndĩrakĩũria harĩa na inyuĩ mũgĩkinyĩte na nĩ ndakena mũno hau waria ũhoro wa rĩrĩa tũgũthiĩ kĩama ũgakora mĩtũngi ĩtanyihĩire 15 gũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo na mũtũngi ũmwe tondũ akorwo nĩ ũrenda we ũkĩruta kĩama rĩ twarie ũhoro wa ma tondũ haha nĩho rĩu ndeto ici ciothe ithũkĩire ũkĩruta kĩama rĩ mũndũ ũrĩa ũgũtira rĩ kana andũ arĩa ũrenda gũkunya rĩ tondũ njohi ona tene yakagĩrĩrio nĩ mũkaguo mũciĩ na ndangĩagĩkuire agĩtware keheri-inĩ hau athuri mekĩte atĩa mathiĩte rĩu ĩno ĩtuĩkĩte ya athuri nĩ kũnyota na gũkorokera njohi marathiĩ mamĩkuĩte nginya kũu point nĩ atĩ warĩkia kũruta kĩama mwarĩkia tondũ no kau gakũrathima wetaga kaguthi nawe nĩ tũthiĩ ũkamũthiĩ kwamũtahĩrie gwaku mũciĩ ĩno rĩu nĩ ĩtuĩkĩte nĩ ndeto ĩngĩ rita ici 800 tamba wĩcirie Njenga ciranyuo nĩ andũ 40 kana 100 rĩu nĩyo nĩ taki rĩu nĩ kũnyota ĩyo nĩ wa mũnyota ĩyo nĩ kũthũkia rũrĩrĩ nĩho rera mwana atĩ na wamwehera na hau keheri-inĩ ndirĩ ndĩrariganĩrwo nĩ mũtumia ũcio nĩ ndĩraigua ruo rwake atĩ mũthuri we athire akĩingĩrĩra kĩama harĩa
hena ũgũ arĩa atagĩrĩire ti muthuri hau ti muthuri Aca. acio nĩ gũthiĩ athire kũpotoshwa nĩ muthuri he ciama o ndĩtĩkĩria hanini na nĩho ndĩrona mũtumia ũyũ okeire he ciama ciama itarĩ nginyanĩru na he ciama tũraikara ũguo tũkarora ta kĩmwe njĩrĩga kuma na ngĩthiĩ tondũ na ngĩaria ũguo rĩu ndaria tondũ wa kĩama kĩu ũrĩa maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ muthuri ũcio ndĩmũhe ũira mũingĩ atĩ mbũri ĩgathĩnjwo hau ĩgĩthĩnjwo tũtikĩrĩ haha to gũthĩnja tũragĩthĩnja muthuri ũrĩa mbũri ya mũgĩkũyũ yagĩthĩnjwo ũrĩa yagĩrĩire rĩ nyama no irĩtigwo ikainainaga muthuri agoka akeya maguta ma gĩthũri agaikia kanua rĩu ithuĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ ũyũ atũrongoreria kĩ ndoria ngĩkora onao enyewe arĩa ndĩroria matirĩ na kĩrĩra kĩu rĩu rĩ ngĩkĩinũka niĩ ngĩhura kahiũ gakwa ngĩinũka tondũ ndiũĩ no ngorio ciake agĩgeka ũguo ciuma kĩ nĩ irĩkũ koguo kwĩna ciama njĩthĩ mũno itarĩ nginyanĩru ona rĩrĩ hena andũ marakinya handũ ukonaga nĩwona mũthĩgi ũyũ ũreanagwo ndũngĩnengera atĩ ũkorwo atĩ mwanake ona akorwo ona ndakinyĩtie mĩaka 30 no nĩ egũka gũkũma mũthuri ta kaguthi nĩ mwana wa mwana wake ndĩ tondũ nĩ mũthuri wa kĩama nĩ kamatimuka rĩu no kinya kĩrĩra gĩtwarane ũrĩa kĩagĩrĩire na ningĩ ona ndĩ handũ hangĩ twathire ngĩigua he handũ hangĩ twathire tũkiuga ũyũ tũtikwenda tondũ rĩrĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora mũndũ atĩ nao nĩ makorokire nĩ nyama mwathiĩ kũrĩa kũruta kĩama rĩu gacoka ũkona athuri othe ona imwe ta anake moke harĩa arĩa makĩrehete arĩa angĩ nĩgetha nao makĩheo kĩrĩra mũramathorera nyama ciothe rĩu mũkahana tarĩ inyuĩ akoroku mũramonia kĩ handũ ha kũmanembe nyama ciĩna njĩra mahũne makĩone nĩ monamenyagĩra ithe nyama-inĩ nĩgetha mone ũrĩa we wĩna ũtana rĩu magacoka makoya gwatuĩka nĩ gũthiĩ andũ marutire tũratathi twa mĩnyore mekĩre nyama ũhoro ũcio rĩu ticio ciama iria tũraria ciama nĩ kũndũ kwĩna ũigĩrĩrĩku nĩ kũndũ kwĩna kĩoneki nĩ kũndũ kwĩna mũtaratara na wana kũrĩa tũrathiĩ nĩ kĩrĩra nĩ thukuru ndũngĩthiĩ thukuru wanjĩrĩrie kũrutanio oro ũguo mathogothanio tũkwenda rĩu hau andũ maikare makĩmenyaga mũthuri mũretirwo na nambĩrĩirie gũthondeka standard na tũmĩhe kahinda njokere rĩngĩ rĩu ngwĩri ũhoro wa kũrua arĩa marũire hĩndĩ yake ya mbara na ithuĩ arĩa twaruire mbara ĩgĩthira ũguo nĩ tũkoretwo twĩna weakness ĩyo ciama ici rĩ honestly itininĩte na mĩaka 10 na kĩndũ kuma 2009 kuno twambĩrĩria wĩra ũcio rekei tũtige kũhũra kiumĩra reke tũthiĩ na mbere na tũmere atĩrĩrĩ tũtirĩcianĩkaga kĩrĩra gũkũ kĩng'ang'a-inĩ no nĩ tũkwenda chairman wa mwaki ũrĩa na ũrĩa we secretary general wa kĩama kĩu kĩama we ũgetanaga nawe ũgetanaga mũgaikara thĩ mũkanyihanyihia rĩrĩ kũrĩa kwĩna thĩna ndĩrakena mũno tondũ atonyi nĩ maranjĩrire niĩ ndirĩ mũtonyi no nĩ nyendaga mũno kũmenya maũndũ macio maingĩ na ndigwĩciria ndĩraspire kũingĩra kĩrĩa maneno ma matathi kana ũtonyi kana kĩrĩa kĩgaca kĩngoro ndĩ haha nĩgetha ndithithie rũrĩrĩ na njĩra ĩyo nene aranjĩra rĩrĩa ũyũ arathi kũheana kĩrĩra kũrĩa gĩotonyire nĩ arĩtaga arĩa angĩ nĩgetha gũthiĩ gũkĩgĩaga na standard thĩndũ aigua nĩ mamenya ũrĩa mareka na ngaigua wega mũno tondũ rĩu ũrĩa meka nĩ mambia kũrehe standard Ngeretha ndĩrĩ katiba yandĩkĩte na nĩwe kĩama gĩtiandĩkaga kĩama nĩ kĩrĩra na rĩrĩ ũririkane ũguo nĩ kĩa Afrika na ndarora ũrĩa gwekire Greek philosophy is stolen Egyptian or African philosophy na yarĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩa matũteithĩrĩirie mũno tũthiĩ tuoire kwaga kwandĩka no mĩandĩko ya mbere yarĩ Afrika nĩ ũhoro wa ma yarĩ ya gũkũ ũguo twarĩ mbere mũno rĩu haha harĩ ũrĩ rĩu rĩ ndĩrorio kĩũria gĩkĩ ũhoro tũkwario nginya rĩ ithuĩ twambĩrĩrie kuga appeal we governor na mwĩna senator waku na women rep na wega na itonga iria cikuu kwanyu na thamaki iria me kũu
mugetana mwitane na mutigaikare muno rũrĩrĩ nĩ rũrahuka nigetha mũke mũcire muge atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa tondũ rĩrĩ twarega gwĩka ũguo ũraigua ruo ndakwĩra nĩ tũrahuka-rĩ rĩrĩa waigua nursery school nĩ ĩrahingirwo rĩ mũthuri ũmwe aranjĩrire nĩ mũtonyi aranjĩrire maraumire mena ngari igĩrĩ marauga nĩ o mũndũ akue ngiri ciake cigana ũna na megũthiĩ nginya mũkũrũ wa Nyagathanga na kũrĩa mahĩtũkĩra mona mũtumia wĩna nda o mũndũ akamũhe ngiri na mona mũtumia ũrongithia 500 nginya mũkũrũ wa Nyagathanga nĩ iraranjĩraga macokire na mbia icio ciao ciothe rĩu rĩrĩa ndĩrauga nĩ kũrahukwo rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩra na tũtiagĩrĩirwo gũkorwo mĩario ĩno tũratira tũkĩaria yo nene yakire tũrathiĩ kũ rĩrĩa tũrathira Bwana PC o mũgambo ũrĩ waku rĩ ngwĩciria ona thĩinĩ wa devolution nĩ harĩ na kĩgĩna gĩa culture no gavana itũ rĩ matirakĩhũthĩra nĩ twĩrĩgĩte gũikara ta KCE nĩ twĩrĩgĩte kũheo gĩtĩo nĩ gavana Kĩmemia tũgĩikara nake ta mathaa 5 na nĩ aroneka na nĩwe chairman wa Mount Kenya SEKEB Central Kenya Economic Block wa magavana maitũ ena woni mwega na tweranire atĩrĩrĩ na nĩguo ngwenda magavana mothe maitũ mathikĩrĩrie nĩ tũrenda gũ-standardize maũndũ marĩa kĩrĩa kĩrenda kũheanwo nigetha andũ matikae kũhĩngĩcanagia atĩ na kũu Nyĩrĩ kana na kũu Kiambu kana kĩrĩa gĩkorwo nĩ kĩmwe Mũgĩkũyũ nĩ ũyũ ũmwe number 2 nĩ tũkwenda governors ya othe marute kĩgĩna gĩa culture gĩkorwo nĩkĩo kĩrarũgamĩrĩra mĩcemanio rĩu ona teo ũroiga ya governor ndagĩrĩire nĩ gũikara the state of the county nĩ yagĩrĩire nĩ gwĩtagwo ahunjia athuri nigetha na professionals kana itonga handũ ha governor na itonga marũage makiuga no go sponsor next time ithi rura sponsor ki ni voters mehana ni guthira mareka atia marathira nguhe example njirigite kwaria na mundu wa BBC nginya twari tuthie gicagi gwitũ nyumite Githumu primary ria ndathomaga ri niguo yari na stream nyingi muno yari na 1600 students tugetiriha 1600 students niĩ ndĩrathire kuo ndĩrakora ena 480 na already nĩ gwĩkĩrĩtwo nginya secondary kũu tondũ irathi iria ciothe ciakĩtwo tondũ yakĩtwo 1968-69 thukuru ĩyo yothe yakirwo ĩgĩkĩrwo irathi cia mahiga nĩgĩcoke gĩkorwo na horo ĩrĩa yarĩ nene mũno Kandara constituency ati mũngĩendire mĩcemanio yothe ya Kandara ya macukuru yokagĩrwo Githumu tondũ capacity ĩnayo rĩu ona marigagwo megwĩka atĩa kana nĩ horo ĩgũgayanio ikirwo irathi tofauti tondu na irathi icio ciothe bado no ihinge tondu 480 thukuru ngima kuma standard 1 nginya standard 8 riu kwina thina munene muno na ni kuhuka turahuka tondu riri kuhuka kuu no kinya gucenjie ni tukuria ma governors itikirai kuma Nyandarua nginya Laikipia nginya kuria kungi ni mukwendwo mwitane mucemanio wa stakeholders akwaririria endeke mwe reverend nyambe thie kwi mundu gwitwo Anne Ngige Anne Ngige no tuguyuka tutirihe o hanini tuguka tutirihe mundu gwitwo Kevin ketwambe twarie na Anne Ngige Ani rucini rwega muthenya wa umuthi ni ndamenya maundu maria urathie kwariria ni maundu megie Ngige iria cikoretwo igithenia aikari a guku Kenya na muno ni ndona ni cianjitie kuingira na mwena wa Kitui ni ndona ni cianjitie guka ciambatite uguo kurathie atia ataramu aria urarandiria nao marauga atia Haya tugitiriha gwiciria ni mitambo ina thina ni njue handu gitirihe haria ukurikagiriria gutiriha njuge atiriri
Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrathire na he kaũndũ karangenirie last year ndĩrathiĩ gũtwara ndawa twĩna last year but one tũrathiĩ gũtwara ndawa thibitarĩ ya Gĩthumu ngĩgĩthiĩ tũkĩrora na nĩ arata akwa kuma America mokĩte tũgĩthiĩ ngĩrora maternity ũrĩa yahanaga ngĩrora ndĩta hena kaũndũ ndĩronire kanjĩrĩria kwagĩra na njuge haha nĩ a voice of hope haha nĩho ndĩronire hena mwĩhoko ndĩronire atĩrĩrĩ kuma 20 data ya kuma 2000 ndĩronire maternity ĩyo rĩ ĩrarĩ na ciana mweri ciana 5 10 mweri 3 mweri ĩrathiĩ ĩgakinya rĩu ndĩrona 2018 niho ndĩronire kũgĩte ciana 200 record ile mweri harĩ mweri harĩ mweri rĩu kona kau nĩ kaũndũ kegai no rĩrĩ haha nĩ harĩ kaũndũ karĩa gatũmire tũke haha ka data ya Mũrang'a rĩ hena andũ manyuĩte njohi atĩ 24.7% manyuaga njohi mũtukanio 6 per sitting icio nĩcio irarehe AUD ĩyo rĩu tũrauga ya gũtũma andũ njĩini ciao ciĩke atĩa igarũrũke na kũratuĩka 32% manjĩrĩria kũnyua matiratiga tigĩra hau naruo nĩ hinya mũno tũkĩrĩkia atongoria othe arĩa metagwo thamaki itonga na njamba na athuri na ahunjia ndungata cia thirikari metagwo county commissioner ucio niwe mwakilishi wa president na county commissioner maginyitana na governor ni metanage regularly once a year or 6 months makarora maundu maya nigetha mateithĩrĩrie tutikae kuhuka na ciana citũ inyua nyinyi aria ndirambiria kuigua kauga ni ngwenda 5 ngwenda 6 Ngai akũrathime na arathime nda yaku korwo twikaguo nĩ mathaa matutindĩka na ndiĩ nĩ ngũgeria twarie na mũndũ wĩtwo Joan tuone kana no tũtware ndereti ĩno mbere Friday ĩno hena bata tutware na tukorwo tukiaranĩria ona andũ thĩinĩ wa matũra tũrĩkĩrie hau nĩ ngatho nyingĩ mũno tucemanie na hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kera nĩ ngũkorwo ndĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũgima wa mwĩrĩ mũtindie thayũ mũngĩrori magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.